Maria tukuhariirie inoro hwaine ni anyitirwo ni andu mari na mishinga na fego na agikirwo ngari niyo na kuma hindi yo ndire ndiramuona na no ndiramwetha. Borithi guthuthuria giko gia kunyitwo migwate kwa mwendia mwe wa migunda mwena wa Kayole. Askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. It was just ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Gishaja Mogotumo Kamero thutha wa borithi guikia ngono governor wa Meru Kawira Mwangaza kimahitia. You're already crucifying me without knowing. I want to tell you I'm a very bitter person. This government has institutions, and these institutions must be held responsible. Na mubuke wa Mavoko Patrick Makau kweherania na mumori wa nyumba uri okoretwo gitafanio mwena ucio. Tugacokeria ngatho cia mwanya muthenya uyu wa gatatu tariki 18 ni kunyitana ithuĩ gutucagura nigetha tukomenyithie maria mothe mahanikite. Nitawe muriki wa mucoki turi hamwe na Tracy Wairimu ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko twajiri na ripoti ya kunyitana migwate. Maafitha a borithi ni marethana na kana ni marathuthuria uria mwendia umwe wa migunda wa Gitengera anyitirwo migwate kiumia kihituku. Joseph Degwa Kamau anyitirwo migwate aramithi kiumia kihituku mwena wa Ruai. Maafitha a borithi maramurika na mwikuirwo umwe uria wamurutire mukana ni undu wa marihi ma 350. Ripoti ino turahariirio na Waweru wa Nyambura. Kuroka ceceni-inĩ ĩno ya gũthambiria ngari magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Komarok mbere ya ambĩrĩria mũthenya wake nĩguo tuĩkĩte ũndũire wa Nancy Wanjirũ wa Ndegwa, thabarĩ ĩmũtigaga na maithori makĩria rĩrĩa aga kĩrĩa arageria gũkinyĩra. Tũrĩrĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno wa maithori, twĩna ciana ciakwa o muthenya manjuragia ni wonire baba witu, ni umuonire, ni umwethire kunaku, ni ngoragwo na ihinda riritu muno ria kumamenyithia muthenya wakwa uria watinda ngimwetha na ona ingimera atia matiguaga ta maiganira ni uhoro ucio. Haha niho muthuri wa Wanjirũ Joseph Ndegwa wa Kamau uria ni mwendia uikaine wa migunda onekanire ria muthia mbere ya anyitĩtwo migwate ni andu atatu aria mari na mucinga na bengo. Muthambia wa ngari uria wonire giko giki gikihanika atwirite ati Ndegwa arutirwo mucinga no gwathikira athikire riathani ria gutonya ngari-ini iria ria mamunyitaga migwate mari nayo. Pickup D-Max imekuja white, wakamwambia mzee, tafadhali shuka. Hiyo tu ndo niliona. Halafu ndo wakamchukua wakamweka ndani ya gari wakaenda na yeye. Hiyo ni kitu ilifanyika kwa sekunde ngapi? Sekunde 2. Hata wengine tulikuwa nao hapa hawakufaulu. Ni kitu gani kimeendelea? Mutongoria wa ruhonge rwa thuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole Simon Waithaka augite ati borithi ni marikitie kuhingura fairo ya cira uyu uria wandikithirio rungu rwa namba 106 tariki 12 mweri-inĩ wa 10 thaa 1:26 na ni morotete uria marona tariwe mwikuirwo munene undu-ini uyu. Borithi maroiga ati mbere ya Ndegwa anyitĩtwo migwate mari na ndũgamano na mwikuirwo ya thuguri ya buroti iria iri mwena wa Kitengela. Mwikuirwo ni ambĩrĩirie kuga acokerio ciringi 350 na akiruta mukana wa kugera Ndegwa ngero. Mukana uyu wacokire kũrũmĩrĩrwo ni unyitani wa migwate muthenya wa aramithi. Muthenya wa Juma borithi mathire mwikuirwo ekinyie ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole no akiuga etĩkĩrio akaroka muthenya wa Jumatatu ari na wakiri wake no ndaigana gwika ũguo. Muthenya wa kerĩ aracokire kwambĩkĩrwo mũbango wa kũmũikia ngono no arethara. Nendaga gucokerio mbeca ciake na akiheo kiriko kia muthenya wa rucio mweri 19 agoka kugira mbeca ciake kwa wakiri
na mundu cio ni akoretwo agikihura thimu cigano na cia kuga mbeca ciake no kinya icoke. Munene wa uthuthuria aroiga ati ni marikitie gwita ataramu a guthurima mitambo ya thimu aria marathuthuria kuria thimu ya ndegwa yahoreirio ria muico na miario iria akoretwo nayo mbere anyititwo migwate. Iguru ria guo borithi ni moete mbica cia CCTV iria marenda ataramu mamateithĩrĩrie gucithathaũra tondu he maundu mataraumũkana wega mbica-inĩ ici. Kwa muhiano, mbica ici cioete namba nuthu cia ngari iria ndegwa aikirio na namba iria cironekana no KCW na tabania a wiki nayo yo matironekana wega. Ngari ya ndegwa iria yatwaritwo guthambio riu iri ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole. Ni turahoya uria ikorwo ikite iko kiu turamuthaitha atucokerie mundu witu ni tondu aikorwo kuri na thire wake naguo no turihe mundu othe ungiona uhoro uyu na korwo niwe umunyitite ringi mateka handu ningi kuhoya maithori maria turarira ni maingi muno na kiriro gitu ni njui ni kirakinyira Ngai ungimurekereria no tukuhoye muno nigetha na Ngai akuohere na ithu tutingikorwo twina thina nawe ni tondu muturire ni ukoretwo wi muritu muno. Maabithaa a borithi manyitirĩire atĩ megũtacũkia makinya marĩa mothe mangĩhota kumbũrania ndaĩ ya mbere hĩndĩ na thutha wa ũnyitani mĩgwate ũrĩa watabanirio mũthenya wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku haha, no nayo bamĩrĩ ĩrahoya na ĩgaikara ĩna mwĩhoko atĩ mwendwa wao agacokio arĩ mũgima. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Komarok kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũgerekwo nĩ kuma na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Ruiga kaunti-inĩ ya Meru thutha wa maabithaa a borithi kũhithũkĩra gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza akĩheana ng'ombe kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mũbango-inĩ wa Okolea. Maabithaa a borithi nĩ makanĩte atĩ nĩ maikirie Kawĩra ngono makiuga nĩwe mwene wĩtwarire ngari-inĩ ya borithi. Mũbango ũcio wa gavana Kawĩra nĩ warũgamirio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ciumia igĩrĩ hĩtũku ta ũrĩa Harun Njoroge wa Maina aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Ruiga imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo gavana mũbanĩre wa Meru Kawĩra Mwangaza athiĩte kũheana ng'ombe kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mũthenya wa Jumatano tabarĩra-inĩ ĩrĩa erĩgĩte kũrugũria kũheana ng'ombe mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa thutha wa thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrũgamia tabarĩra ĩngĩ o ta ĩno yetagwo Okolea thutha wayo kũgũmĩrwo nĩ ngũĩ. Hiyo tumepiga marufuku haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Okay? And please don't try me. Igongona rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra maabithaa a borithi ya ceceni ya Kariene makahũra hũti mũciĩ ũcio makĩenda gũthararia mĩhang'o ĩyo magĩciria nĩ tabarĩra ĩrĩa yarũgamirio na hau nĩho gĩcanjama gĩtumũkĩire. Hapana, anza question kwanza. Ile kitu iko. Ulikuja kufanya nini? Nilikuwa nafikiria nini Okolea. Na wakati ulikuja pale nilikwambia si Okolea, sikukwambia. Hizi kamera zilikuwa live. Baadaye ulisema tukakuruhusu watu watoke. Niho borithi mamenyeire atĩ tabarĩra ĩno ya Kawĩra nĩ ngũrani na ĩrĩa yakanjirwo ya Okolea na magĩcũnga Kawĩra mũhera ndaramathikĩrĩria gĩcanjama gĩgĩcaca. Madam Governor, it was just ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Gĩcanjama-inĩ gĩkĩ Kawĩra ekorete arĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo ya borithi kĩriga gĩkĩwatumũka igũrũ rĩa nũũ ũmũikĩtie kuo, no borithi a Kariene na ona kũhetũkĩra rũhonge rwa X rwa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, borithi makauga tio mamũikĩtie ngono, nake akauga nĩo. Lakini sasa nikakupata mwingia kwa gari. Kunipata mwingia kwa gari. Wewe ndio uliniweka hapa kwa gari. Kwa sababu thutha ũcio maabithaa a borithi magacũnga mũhera mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũcio
kwiyonera gicajama gatagati ga borithi na gavana Kawira Mwangaza. Kama sijafanya makosa mmenikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Ulikuja kufanya nini? Nilikuomba ushuke gari uendelee kazi yako. Ulikuja kufanya nini? Lakini unataka kushuka. Hapana, ulikuja kufanya nini? Sababu maaskari wako hapa na media wako hapa. Nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma? Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya? Huu ni muradi wa serikali. Maya mahanikite riri agumeirwo ni mubango mweru wa kumuhagura augi telefone mutongoria wa IG bunge-ini ya Meru Evans Mawira akimucukira guconorithia kaunti ya Meru kuhuthira wobici uru kwagarara watho kwagarara gatiba hamwe na mangi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kuma Meru tugutware kaunti-ini ya Machakos, mubuge wa Mavoko Patrick Makau erite maabitha guthuthuria ngero cia wikinaĩ ati we ndahutanitie na wendia wa migunda ya kambuni ya uthondeki wa thimiti ya East African Portland kuria magana ma nyumba ikoretwo ikimomorwo thutha wa ene cio kwigwatira mugunda uyu na njira cia ngungo. Makau uria ni mwandu 30 aria marathitwo gwikinya mbere ya DCI ugete honge cia thirikari ministry-ini ya migunda hamwe na thirikari ya kaunti ya Machakos nicio ciagiriirwo gukuithio murigo ucio. Riboti ino twaririo ni Mwangi wa Maina. Mubuge wa Mavoko Patrick Makau kuria mugunda wa eka makire ya Girinya wa kambuni ya uthondeki wa thimiti ya East Africa Portland uri ahugitwo kwa makire ya mathaa meri wabici-ini nene cia maabitha a guthuthuria ngero cia wikinaĩ iguru ria kiria oĩ agikwirwo ni umwe wa aria mendirie mugunda uyu mugaru wa watho. Makau augite ndahutanitie na thuguri o yothe ya mugunda uyu na arahetwo ni undu wa gutetera aikari ya gicigo giake kia ubunge aria makoretwo makihamurithio mugunda-ini uyu na nyumba ciao kumomorwo. And if there is in any way you find Makau involved, let me be held culpable. But because I'm speaking for people of Mavoko, nobody is going to gag me. I'm going to defend their rights. I'm going to defend their shambas. Portland is a public land. Makau arenda honge cia thirikari ministry-ini ya migunda na thirikari ya kaunti ya Machakos ikue murigo wa uheani wa title cia maigirira na uheani wa marua na kuhetukia mibango ya waki. This government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible. How are these houses built? Not one, not 100, but in their thousands, without the county government stopping these buildings. As a member of parliament, I have no enforcement. I have no planning department. Makau hamwe na atongoria angi marauga aria othe mamomoreirwo matiakuruhanirio cira-ini na ona akorwo igoti riatuithanirie mugunda wa kambuni ya East African Portland ene meciĩ maragirirwo ni kuheo thikũ 90 cia guthama kana gucokia cira riko no ti kumirirwo utuku na kumomorerwo cikaro ciao. There is a right of appeal, so before you rush to damage a property, really I think you should ask one or two things. That most of the people whose properties were damaged, they were not part of the court case, they were not served. And ordinarily when you are served, you are given 90 days. That gives also enough time for appeal. So this matter is deeper than it is. Yale mefanyika Mavoko yalikuwa mabaya, ni ya kinyama. Makau riu arendekithia aria othe matungitio hathara marihwo ni thirikari na kuria ruhonge rwa DCI rutavania uthuthuria na mituki hatari kuingiria uteti niguo aria othe mekunyitikana na mahitia ma kwendia mugunda utari wao makuwe mutharafa wao. You are already crucifying me without knowing. I want to tell you I'm a very bitter person. Let these victims be compensated. And I'm calling for relief or to whatever form so that they be helped. Mubuge Makau ni umwe gatagati ka andu 30 aria mathitwo gwikinya mbere ya DCI kwandikithia ndumiriri. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kuma guko tugutware kuria bururi-ini wa China kuria President William Ruto oreti bururi ucio wa China kuhitukira mubango wa uthii wa nambere wa Belt and Road Initiative kuigithia mabũrũri-ini matiganite ma gĩtarũ kia Africa na njĩra ya gũkũria ũkinyanĩria wa kĩrĩu.
Akereria kigamano giki kuria muci wa Beijing, President augite uigithia toyo ni uguteithia gukuria utonga wa mabũrũri maya mitambo-ini ya kiriu uria ihinda-ini riri urugamire gicunji kia 4.5 harĩ 100. Wangui wa Mwangi ni aratarĩria. Akiarĩria kĩgomano gĩa gatatũ kĩa Belt and Road mũciĩ-inĩ wa Beijing bũrũri-inĩ wa China, President William Ruto augĩte ũigithia wa gũkũria mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ikinya rĩa gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkũria ũtonga wa mabũrũri ma Afrika. We have seen the hopeful beginnings of basic computer programming as well as the latest advances in artificial intelligence and other cutting-edge technologies. The digital economy has disrupted the traditional economy, reorganized many of its sectors, and abolished others while introducing new ones. It has redefined knowledge, education, information and entertainment as goods and services, whilst questioning our assumptions about capital, work, leisure, and productivity. Erite kĩgomano gĩkĩ kĩhũthĩra bũrũri wa Kenya gũkinyanĩria mũbango ũyũ kuonanĩria ingĩrĩro rĩa andũ bilioni 1.4 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Africa possesses unique capacity to drive the next phase of global industrialization. This means that Africa can become the world's clean, green, cheap global manufacturing hub if the right volumes of investment is directed to our continent within a short time. Hamwe na ũũ no ũrĩtie kĩgomano gĩkĩ gwĩkĩrĩra ũtonga ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa wa hinya wa kũhũthĩra ũrĩa ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie gũtwarithia ũkũria wa iganda. China's immense knowledge and capabilities in renewable energy will go a long way in ensuring that we unlock the huge potential of renewable energy assets in our continent. Girifotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukiuma kũ bũrũri-inĩ wa China tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa tũkũmba tũikire ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthiaga mathibitarĩ gũthũrimwo wagĩrĩru wa ũgima wa mwĩrĩ na gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte handũ ha mũndũ gwetagĩrĩra nginya rĩrĩa atorio nĩ ndwari. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathĩ hamwe na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ ya Chege. Tũgũkorwo tũgĩkwĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ haraya. Kũngena kuo eji a mahiga magoro na nginya a mĩako nĩ moritio kwĩyũmba na gũthondeka thathaitĩ nĩguo maheo marũa ma wĩra. Minista wa weji wa mahiga magoro Salim Mvurya nĩwe ũritie thirikari cia kaunti ithondeke kamĩtĩ cia gũthũrimaga eji a mahiga matũũra-inĩ nĩgetha mamenyekane kana nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Akiaria gĩikaro-inĩ na eji a mahiga, Minista wa mahiga magoro Salim Mvurya na mwandiki mũkaru ministry-inĩ ĩno Elijah Mwangi nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa kweheria watho ũrĩa warũgamĩtie ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩ eji a mahiga magoro na makware. Ambapo tuliweka haya mambo ya madini kwa makundi mawili. Kuna kundi la kwanza yale madini yanahusika na ujenzi ambayo ni madini kama 56 ambayo tulisema kwamba leseni mtu anaweza kuweka maombi mara moja. No maya mangĩ marĩa tũrauga ni strategic mahiga magoro mũno makĩria tũheanage o kahora. Mvurya augĩte kweherio kwa watho ũyũ nĩguo gũtura njĩra ya kũrehe mawatho merũ ma mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire weji-inĩ, ũkui-inĩ ona wendi-inĩ wa mahiga magoro na magwaka. Eji a mahiga a gĩkĩro gĩa thĩ marathingatwo meyũmbe thathaitĩ-inĩ kuona kũhetũkĩra thathaitĩ ici nĩkuo marĩheagĩrwo marũa ma wĩra ĩrĩ ta njĩra ya kwĩtana na eji a mahiga a Mathara. Mathondeke cooperative na nĩgetha tũmahe license onao matuĩke ya kũmain na license icio cikũheanĩrwo matũũra-inĩ. O kaunti ĩna kamiti ĩthondeketwo ya kũheana license. Twamahe license nĩ tũkũmasupport na kũmarink na andũ arĩa maheanaga mbeca ona arĩa maheanaga macini cia kwenja nĩgetha nao matuĩke ya gũkĩra. Andũ acio tũrenda makorwo makĩongerera kĩrĩa mathũkũmaga. Kwa mũhano arĩa menjaga mahiga kũhũra mahiga Kware
mangĩnyitana mathondeke cooperative nĩ tũkũmateithia maheo mbeca na hihi mahota kũgũra onao indo ingĩ njegega cia kwenja. Nĩ matarĩirie kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rũrũ kũrĩa thirikari ĩrĩ na muoroto wa kuongererithia ũtonga ũrĩa bũrũri ũmathaga wenji-inĩ ũyũ kuma bilioni 3 nginya bilioni 15. Tuhakikishe kwamba mapato ya madini tunayatoa kwa 1% mpaka 10%, ambayo itakuwa kama vile bilioni 3.7 na tuipeleke mpaka bilioni 15. Through the meeting also committed ourselves as the investors, as the players in the industry, to stand with government, to support government so that we can create more wealth, we can create more jobs. Maugĩte nĩ mekũgĩa na cikaro ingĩ ta ici na nyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ kwarĩrĩria mawatho merũ thũgũrĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Komishona wa Kirinyaga Nayo Matobiko nĩ atongoretie mihango ya kuhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa Gwama mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tobiko augĩte kaunti ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa kuhanda mĩtĩ milioni 7.5 kahinda-inĩ ka mĩaka 5 yũkĩte. Gũkinya rĩu kuhandĩtwo mĩtĩ milioni 1 ĩrĩa ĩhandĩtwo gatagatĩ ka ũnyitanĩri wa kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene. Nĩ mĩhango ya ũhandi wa mĩtĩ na ĩrĩa ĩrugũrĩtio thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gwama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo komishona Nayo Matobiko arugũrĩtie mĩhango ĩno. Kwa ujumla kaunti tumeshapanda miti milioni 130 tangu Januari. Mwaka haijaisha tunaendelea kupanda na target yetu ni milioni 7,400. Tunaendelea tuone tutafikia wapi. Na pia nilisema ya kwamba Kirinyaga hatujakaa vibaya sana hivyo kwa upande wa msitu. Tuko na miti lakini bado tunataka ku-enhance ili angalau tufikie ile target ambayo tulipewa na rais. Tuena 30.39%. Ugo ni kuonania tukiari uhoro wa 30% ithuĩ rĩrĩ nĩtũkinyĩtie no nginya tuongerere bidii nĩgetha tuone ya kwamba spaces iria ciĩkuo nĩ twacihoria. Thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Kandogo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mĩhango ta ĩno nĩ ĩrugũrĩtio nĩ anyitĩte Mia Karanja Foundation ũnyitanĩri na arutani na aciari thukuru-inĩ ũyũ. Tũtwa mũthĩ twabanda mĩtĩ 1,000 na we are expecting maybe by next year no tukoro tukianjagio ciana mwana thiko bana nginya mĩtĩ gwake kwa mũciĩ mĩtĩ gũthiĩ kĩongagĩrĩrĩkaga ona ithuĩ tukĩbanda kwa mĩtĩ, so as time goes by tukĩbandaga mĩtĩ o kabora bakubanda mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo nĩ mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ya makorobia, mĩtĩ ya ngandamia, mĩtĩ ya maembe na nĩ gũteithĩrĩria arĩmi makorwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa kuongerera mĩtĩ nĩ ũndũ Kirinyaga nĩ tũkoretwo tũrathimitwo na rĩera rĩega. Maugĩte atĩ kuona atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ kĩmwe kĩa iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene nĩkĩo matacũkĩtie makinya ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. No thĩinĩ wa ciana tũngĩhota kũmeet the target, the presidential target ya mwana ande mĩtĩ nena na kũringana na ũingĩ wa ciana nĩ tũkũhota kũhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno kũringana na ũrĩa tũrĩ na matanya. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte atĩ itanya rĩao inene nĩ mũrutwo kũhanda mĩtĩ na nĩguo kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. So if you walk around in the schools this morning, you will find the students and the learners planting trees so that we may achieve our goal. Para tura involve ciana nĩketha turabundithia ciana ibote kubanda mĩtĩ nĩketha o mwana akabanda mĩtĩ na nĩketha ciana ibote kumenya ku conserve environment na nĩketha tubote atĩ environment itũ nĩ tukubota gũkorwo atĩ turabota gũkorwo na environment njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandogo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Twacokereria na kumana na mathaa twacokereria nĩgetha twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩota mũtugo kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa Ndurumeni. Njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tũcemanie ciahanda thaa 3 tuma hamwe na Tracy wa Irimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩ.